magegania mũthamaki mwega na gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũranenehia rĩtwa rĩaku na tũgakwambararia gatũrũme ka ũthingu. Tha na ũtugi waku tũtuĩte tũtarie mũthamaki mwega. Tikwagĩrĩra twagĩrĩire no nĩ tha ciaku kĩgongona gĩtheru. Tũranyia mbere yaku tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Thank you Jehova mũthamaki nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku waku. Reke tha ciaku Jehova Ngai ituĩke wa gũtũrekera na gũtũtheria mũthamaki mwega. Gĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki mwega. Gĩe na gĩikaro thĩinĩ wa ngoro citũ kĩgongona gĩtheru. Mũthamaki mwega ũgĩtũiguĩra tha ũgĩtũtheria na thakame theru Jehova. Ũgĩtuĩke ya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku mũthamaki. Unastahili Bwana, unastahili Jehova. Unaliye kama wewe Bwana wa mabwana asubuhi ya leo Jehova. Nalishukuru na kuliinua jina lako Bwana. Ni asante kwa wema na ukuu wako Bwana wa mabwana. Ni asante kwa uaminifu wako Mfalme. Sifa na utukufu zikurudia Mfalme. Worthy to be praised, my Lord. Worthy to be glorified, my Father. Tumetea inya waku mũthamaki mwega. Roho ya kũiganwo nĩ thayũ waku kĩgongona gĩtheru. Roho ya kũiganwo nĩ ũtugi waku Jehova Ngai mwega. Ũtwarane na ithuĩ kĩgongona gĩtheru. Ũrekereria roho waku mũthamaki mwega thamake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa na twanenehia rĩĩtwa rĩaku. Quería, me
mothe ithe witũ. Na rĩu mũthamaki mwega nĩ tuoka mbere yaku mathainĩ mana ihinda rĩrĩ ithe witũ, tũkĩenda kuonekerwo nĩwe na gũteithio nĩwe ithe witũ. Tũtirĩ na hinya mũthamaki mwega, twahoya hinya waku Ngai. Tũtirĩ na gĩkeno, nĩ twetia gĩkeno gĩaku ithe witũ mwene hinya wothe. Ngai ithe witũ mahinda-inĩ maya Mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ tũtingĩhota kũmatara nĩ ũndũ nĩ maingĩ Mwathani. Na rĩu Ngai ithe witũ nĩ tuoka harĩ we Jehova tũkiuga nĩ wega, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ũtũrũĩrĩire mbara nyingĩ iria tũtangĩhota kwĩrũĩrĩra, nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene marĩa tũtangĩhota kwĩĩkĩra tũhana ta andũ Mwathani. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho na twagoca rĩtwa rĩaku ithe witũ wa matu-inĩ. Gĩtwaririkane ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, tweneana na kũrĩ we ithe witũ nĩgetha ũtwĩke wega, tweneana na kũrĩ we nĩgetha ũtũtongorie nĩ ũndũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Twahoya Ngai ithe witũ ũtuonekera no twĩke wega, twahoya tu ũtũthathime na ũrathime makinya ma magũrũ maitũ Ngai, atĩ kũrĩa guothe tũrĩthiaga nĩ ũrĩtwĩkaga wega, kũrĩa guothe tũrĩthiaga nĩ ũrĩtuonekanagĩra Ngai. Twakĩhoya ũtwĩke wega tondũ nĩ wagĩrĩire Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tuoka mbere-inĩ yaku Ngai tũkĩhera nĩ ũndũ nĩ tũthiĩte na njĩra itagĩrĩire, twarĩtie mĩario ĩtagũgũkenia Ngai, na rĩu nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku mũthamaki mwega. Twahoya gũcokerio njĩra-inĩ ciaku nĩwe Jehova, nĩ ũndũ tũrĩ werũ-inĩ Mwathani na tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Twahoya kũnyitwo guoko nĩwe Mwathani, ũtuonie njĩra ciaku Baba, ũtuonie ũrĩa tũgũthiĩ Ngai, nĩgetha Ngai witũ ũtuonekanĩre. Nĩ tũĩ nĩ ndũrĩ watũtiga Mwathani, nĩ ithuĩ tũgũtigaga mũthamaki mwega, no twahoya Ngai ithe witũ, Ngai witũ ndũkanogio nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkanogio nĩ ithuĩ ithe witũ wa matu-inĩ Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu mahinda maya mũthamaki mwega nĩ ndaririkana bamĩrĩ citũ Mwathani, ngaririkana ciana citũ ithe witũ, ngaririkana athuri aitũ Mwathani, ngaririkana atumia aitũ mũthamaki mwega. Twahoya thayũ igũrũ rĩa mothe Mwathani, nĩgetha ũtwĩke maũndũ mega, nĩgetha tũikare tũrĩ kĩndũ kĩmwe ũrĩa wendete Mwathani. Na Ngai witũ ũtuonekanĩre Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ tuoĩ atĩ tũtirĩ na hinya, twetia hinya waku rũgendo-inĩ rũrũ, twetia thayũ waku ũrĩa ũheanagwo nĩwe, nĩ twetia riri waku Mwathani. Twahoya tũhumbe riri waku Jehova, nĩgetha twarorwo Ngai witũ ũkonekana Mwathani. No Ngai witũ reke twagwo nowe wonekana ithe witũ Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ gĩtũririkane tondũ wĩ Ngai mwega, ririkana bũrũri ũyũ witũ mũthamaki mwega. Ngai witũ nĩ ũrirĩtio ngoro nĩguo Mwathani, ithuĩ ta kanitha nĩ twarũgama mũthamaki mwega, tũkĩrũgama ithenya rĩa bũrũri ũyũ Mwathani. Kũrĩ na mĩario ĩrariaga kũrakaria mũthamaki, kwĩna ciĩko irekwo na nĩ ikũrakarĩtie Mwathani, no ĩndĩ mũthamaki mwega nĩ twahera twĩ mbere yaku, nĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani. Ngai witũ wĩke wega, tũkĩririkana president Mwathani, nginya ũrĩa mũnini mũthamaki mwega. Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa maragia ciugo cia gũgũkenia, maragia ciugo cia gũkũgocithia mũthamaki mwega Ngai, twahoya irumi Mwathani ũcirũgamie Jehova Ngai, na nĩgetha Mwathani ũthamake thĩinĩ wa ngoro ciao, thĩinĩ wa tũnua twao Mwathani. Twakũhoya tũthamake na wonekane, nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũrathime Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya mũthamaki mwega ndũgatũnine, ndahoya mũthamaki ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ Jehova. Twahoya Ngai witũ ũtũrekere, Ngai witũ nĩ ũndũ nĩ twĩhĩtie Mwathani, ona kiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũrehenia, na tũtirĩ na ũma thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai. Baba witũ gĩtuonekere Jehova, tũteithie ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgetha tũkũmenye mũno makĩria, nĩgetha tũgwĩtage mahinda mothe Ngai, na nĩgetha twagwĩta Jehova ũgatũiguaga, na nĩgetha twaria Mwathani ũgatwĩka wega. Kĩarie kiugo kĩmwe tu thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, aria kiugo kĩmwe tu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha twĩke ya gũcenjia Mwathani. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ wega ithe witũ tondũ ũrĩ Ngai mwega, nĩ wega ithe witũ tondũ ũrĩ na hinya Jehova. Nĩ twetiganĩria na kũrĩ we, nĩ twenda kũrathimwo nĩwe Jehova, nĩkĩo tũkire gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩgetha tũigue kuma na kũrĩ we Jehova, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku ithe witũ, ũrĩa ũkwenda tũikare nĩguo tũgũikara Mwathani, ũrĩa ũkwenda twĩke nĩguo tũgwĩka mũthamaki mwega, kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Mwathani.
muheani wa kiugo nĩ twamuneana na kũrĩ we Ngai. Ithe witũ arũgama kũhe andũ aku kiugo Ngai. Ithe witũ reke uge ũrĩa ũkũmũteithia, reke uge ũrĩa kũringana na wendi waku Jehova, nĩgetha Ngai ithe witũ mũhũthĩre, na nĩgetha arĩria andũ aku Mwathani, mũitĩrĩrie maguta merũ Ngai, nĩgetha mũthamaki witũ arie kiugo gĩaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, njĩra ĩrĩa ĩgũgũkenia mũthamaki. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twaririkana kanitha waku Mwathani, twauneana na kũrĩ we mũthamaki mwega, tuĩka wa gwĩka maũndũ mega kũringana na wendi waku ithe witũ. Kanitha waku nĩgetha ũrũgame Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tũkĩririkana ona mũtungatĩri witũ Jehova, onake twamuneana na kũrĩ we Mwathani. Ũmwĩke wega mũthamaki mwega, ũmuonekanagĩre Jehova, ũmũteithagie ithe witũ, ũmũheage ũũgĩ wa gũtungata andũ aku Mwathani. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Ngai witũ nĩ ũkũmũrũgamia na nĩ ũkũmwĩka wega Mwathani. Tukaririkana maeldasi mũthamaki, ona Mwathani nĩ tũĩ mũtungaji ndangĩhota kũruta wĩra atarĩ nao Mwathani, arĩa mamũnyitagĩrĩra Mwathani. Ngai witũ twamaneana moko-inĩ maku Ngai, ona meke wega no marathime, mekage wega ngwata mĩciĩ yao Mwathani, ĩrũgame mũthamaki mwega, na nĩgetha mahote gũtongoria andũ aku Ngai. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ona twametĩria hinya waku Ngai, nĩ ũndũ matingĩhota wĩra ũyũ ũtarĩ nao Mwathani, matingĩhota kũruta wĩra ũyũ Ngai ũtarĩ hamwe nao Jehova. Ona ũkĩmekage wega mũthamaki, ũmaririkane Jehova Ngai. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, ona ameba ciothe a kanitha ũyũ Ngai, twamaneana na kũrĩ we ithe witũ, meke wega no maririkane Mwathani, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku Jehova. Mwathani witũ mũtũrathime ithuothe ithe witũ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ Ngai, tũkaririkana bamĩrĩ ya Thuo Mwathani, nĩ twamĩneana moko-inĩ maku ithe witũ, twagũtũma thĩinĩ wa gĩikaro kĩu Jehova, tuĩka wa kũmahoreria ithe witũ, tuĩka wa kũmahe hinya Ngai. Ithuĩ tũtingĩhota Mwathani, no wĩ Ngai witũ twagũtũma Mwathani, uhe mũthuri ũcio thayũ, uhe ciana icio thayũ, nĩgetha Ngai ithe witũ mone atĩ ti itherũ wĩ hamwe nao, ndũkamatiganĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ Ngai. Meke wega no maririkane Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai tondũ wĩna hinya, nĩ wega Ngai tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe ũheanaga hinya Mwathani, we nĩwe ũheanaga thayũ Ngai witũ. Ona twagwa Ngai witũ no ũrĩtũrũgamagia, twerereka Ngai witũ ũgatũrũgamia ithe witũ. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ igũrũ, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thank you, praise and worship. Nĩ gũtũtwarithia kĩpindi kĩu wega ũguo. Nĩ tũmahũrĩra irũhĩ. Ona intercessor witũ nĩ watũtwarithia wega. Rĩu nĩ kahinda kangĩ ga kũigua presentation iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwambĩrĩrio nĩ Christian Education. Christian Education, karibuni. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Martin Mutonga na Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndarũgama haha nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩa Christian kĩrĩa gĩthomithanagia na kĩrĩa kĩmwĩraga andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho tondũ mweri ũcio ũrathirire, mweri 25, nĩ mwatũheire ciana cianyu iria irekire kĩrathi kĩa form 4 magĩũka gũkũ kanitha-inĩ tũgĩtindania nao. Nĩ twamacarĩirie mwarimu wa university akĩmateithia ũrĩa megwĩka rĩrĩa marathiĩ choose the right careers na the right courses. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ciana ici tũrenda gũtwarana nacio, na nĩ tũroria aciari twaheo rũtha nĩ tũrenda gũkama matwara in one of the universities, nĩguo mathi mone university ĩrĩa ĩhana, arĩa metĩtwo kuo matagĩkinyĩte kuo na arĩa matekũhota gwĩkinya kuo makĩone setup ya university. The tentative date igakorwo i mweri 27, na kuoguo waigua mwana waku agĩkwĩra nĩ kũrathio, please ũkamũ support
nĩ agakorwo na ũhoro wa kũrĩha mbeca nini nĩ ũndũ wa kũgaramia fare. Ũrĩa ũngĩ rĩrĩa twatindanirie na ciana icio, he maũndũ maigana ũna twanotire na tũkĩpick. Na maũndũ mau rĩrĩa twamanotire nĩ tũigire nĩ tũkũmũrehera mũrĩ aciari tondũ nĩ inyuĩ marahutia, na nĩguo tũgĩe na the way forward, na nĩguo tũhote harĩa ũngĩhota gũcenjia wĩ mũciari ũhote gũcenjia. Na these are the issues iria ciana ciarĩcaga. One, moigaga aciari to avoid kĩndũ gĩtagwo bitterness, tondũ mwana nĩ ekire kĩgeranio na akĩnyita grade ĩrĩa anyitire, na mũciari akĩaga gũkena, na to gũkena tu agire gũkena akĩrakara mũno. Aciari magakinya hĩndĩ akarakara to the extent atĩ ndararĩria mwana. Thĩinĩ wa thimũ yakwa ya WhatsApp ndĩ na message ya kairĩtu ga kanitha ũyũ, gakanjĩra kuma rĩrĩa kĩgeranio kĩoimire kĩa form 4 ithe mũciari ndarĩ akarĩria. And this is very painful. Rĩrĩa waga kwarĩria mwana waku wamũiga situation-inĩ ta ĩyo, akamaka agatuĩka confused na akarigwo nĩ ũrĩa gwĩka. Koguo tũroiga aciari tũtingĩteithia na ndũngĩteithia mwana waku igũrũ rĩa kũrakara. Kũrakara nĩ kawaida, no ningĩ ndũkĩaiguo nĩ ũkĩrakara to the extent ya kwaga kwarĩria mwana na kũmũmena to that level. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ hena ũhoro wa mũciari gũkompea mwana wake na ciana iria ingĩ. Mwana waku nĩ anyitire kĩrĩa anyitire, no mũnegenagia ũkĩmũkompeaga na ciana ingĩ. Ũkamũkompea na ciana cia your brother, ũkamũkompea na ciana cia your sister, kana ona ingĩ ciana ingĩ thĩinĩ wa itũũra, na tũkaigua ũhoro wa comparison ndũteithagia. Nĩ ũtũmaga mwana emene ona no athiĩ into depression. Koguo nĩ tũroiga aciari tũtige gũkompea ciana, to realize atĩ ithuothe Ngai atũmbire in a unique way. Gũtirĩ mũndũ hana ũrĩa ũngĩ. Ona ciana iria muonaga cia mahatha no different, ndangĩkĩra kĩrore handũ ha ũrĩa ũngĩ. Koguo aciari tũramũria tũtigetĩkĩre ũhoro ũcio wa gũtuĩkaga we nĩ ũratinda ũgĩkompea mwana waku na ciana iria ingĩ. The other point moigaga nĩ atĩ tũka-discuss. Mwana nĩ agũire, no gwatuĩka ũhoro ũcio nĩ ũraũ-discuss na andũ angĩ, na to ũru kũ-discuss, no ũka-discuss in a negative way. Atĩ mũgeni agũcerera gwaku, atĩ ũndũ wa mbere kũmwĩra nĩ ũrĩa mwana waku arekire, ũkamwĩra nĩ aragũire kĩgeranio na nĩ amũrakarĩtie mũno, ũndũ ũcio ndũrateithia. Tondũ na andũ arĩa ũrera atĩ mwana waku nĩ agũire, wahota gwĩciria nĩ gũkena arakena, ti gũkena arakena, no realize ũramwĩra mwana nĩ agũire nake ageka atĩa? Rĩngĩ nĩ gũkena arakena, na rĩngĩ oima hau agathiĩ kũheana ndeto cia mwana waku, na icio itirateithia. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ hena kaũndũ kangĩ ga aciari, to mwana nĩ agũire, ũka-associate kũgũa kwa mwana na arata ake. Ũgakinya hĩndĩ ũkamena arĩa aceraga nao, ũkamena arata ake, ndũrenda kũmona. Ũngĩ akoiga makorirwo nĩ ithe mũciĩ na arata ake makĩingatwo. Na kaũndũ kau no gakorwo gatarĩ kega, tondũ esteem ya mwana waku nĩ ĩgũthiĩ thĩ. Ona we ũngĩkwo ũguo ndigwĩciria no ũkene. Koguo tũkoiga njĩra ĩrĩa njega aciari ti kũmena arata ake, tondũ no a-decide kũgĩa na arata ũtarĩ monaga, tondũ no amahithe. Koguo we waguo nĩ ũkuhĩrĩria arata ake, ũmende, ũma-understand, ũmenye arata mekaga atĩa. Nĩguo ndarĩ ũrĩtua kwarĩria mwana in the line ya kũmwĩra tigana na mũrata ũyũ, nĩ arĩ ona ti mũrata ũramena, nĩ kaũndũ wonete ka mũrata ũcio wake, na nĩ arĩ understand. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ hena ũhoro wĩtagwo apathy. No tuonire nĩ ũra-affect arũme mũno, aciari athuri. Apathy nĩ kweherera. Mwana nĩ anyitire grade ya kwaga gũthiĩ university, ũkona mũciari nĩ eherera, especially men. Ndarenda kũigua ũhoro wa mwana ũcio, ndarenda kũmenya ona egũthiĩ kũ, akahana ta mweherera. Ĩyo nĩyo ĩtagwo apathy. Na still ona ĩyo ndĩngĩteithia. Instead, tũroiga tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo empathy. Empathy nĩ kũingĩra iratũ cia mwene ũcio waku, na nĩguo ũigua ũrĩa araigua. Tondũ nake ti gũthũra angĩathũrire kũnyita grade ya igũrũ. Koguo nake nĩ araigua rĩngĩ ngoro yake yũrĩtwo nĩ hinya, nĩ araigua agĩcokia mũno, akĩyũria ciũria nyingĩ mũno. Koguo we wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra iratũ ciake, ũigua ũguo nĩguo ũhote kũmũ-encourage, ũmwĩkĩre hinya, no mwĩre this is not the end of life. Nĩ tũrarĩrio haha mũthenya ũngĩ na tũrerwo mwana wothe ena space. Okorwo ndegũthiĩ university, nĩ egũthiĩ
TVET. Bwana asifiwe. Na thĩinĩ wa gĩkundi gitũ gĩa Christian Education nĩ tũrĩ member wa gĩkundi kĩu ũngĩgũteithia wĩtagwo Eunice Mutonga. Simama madam, no agũteithie ũngĩenda gũteithĩka mũhũrĩre thimũ, let appreciate her. Yes, no agũteithie, no akũguide ũrĩa mwana waku angĩingĩra thĩinĩ wa TVET. Na finally members, ona tũkĩorotaga ciana citũ, no wega onawe nĩ rĩrĩa worota mwana na kala kamwe tũngĩ nĩ tũkuorotete ũkeyũria, what is my part in this? Ũroiga mwana ndathire university, weta wathiĩte rĩku? We ũroiga mwana ndananyita weta warĩ na kĩ? Ĩtiguo nĩ ona angĩ mayumaga mũtu-inĩ. Koguo rĩrĩa tũrarĩria ciana ona ithuĩ tũkerora. Bwana apewe sifa. Ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Paulo akiandĩka marũa akiandĩkĩra ciana cia Efeso na aciari a Efeso akĩmera ũũ, and this is my parting shot. Akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ ciana-rĩ, athikagĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani, amu ũguo nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. That verse 1. Verse 4 kiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ ndoiga aciari kana ciana? Inyuĩ ciana mwathikagĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani, amu ũguo nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kamwari kainja gakiuga atĩrĩrĩ, na inyuĩ aciari-rĩ, mũtikarakaragie ciana cianyu, no cireragei mũgĩcirutaga na mũgĩcitaraga ta andũ metĩkĩtie thĩinĩ wa Mwathani. Koguo tũtare ciana ta Kristiano, tũtigatare ciana tũkĩmakũmaga, tũtigatare ciana ta Levi, tũmatare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa Christian Education. Be blessed. Thank you Elder nĩ ũndũ wa mataro macio mega. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ Gĩthũngũ na Gĩkũyũ kĩratongorio nĩ Tumaini District. Ũguo nĩ ndĩramahe kanya moke maine rwĩmbo. Tumaini wana Tumaini nĩ ũndũ wa gũthara mathaa. Tumaini toke. Tumaini D6. Digatika kuga Jesu we mwana wakwa twamenyana nawe nikerira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkanyagia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo kuga nakwambararia rũcinĩ nakare kĩroko nakwambararia mũthenya wĩrũare gĩtwaga nakwambararia hwaĩ-inĩ ũrĩa
Gũteithia hanini mũtongoria witũ wa gĩthomo Mwathani arogocwo no mũnjugĩre ameni njega Mwathani arogocwo anĩrai rĩngĩ hanini twĩ muoyo Mwathani arogocwo haya mwena ũyũ ũguo Mwathani arogocwo mwena ũyũ Mwathani arogocwo haya hena thĩna handũ Mwathani arogocwo enyuwe kai mweko oniyo mwe hau Mwathani arogocwo amen. After a long suffering ya our sister wa Gojiri mieri itano itandatu arwarite akauneka kuguru akaremwo ni guthie agatwara mucie ona kuma jani thina twamba ku paralyze maundu mara mothe twina mo twambe twire Mwathani ni wega gutigiuga ameni twamba ku paralyze maundu mara twina mo na programs ile ciothe tuma nacio twambe twire Mwathani ni wega ugai ameni wa Gojiri ni muhonu nokite guku gucokia ngatho na ma sister make na arata spouses yare othe me guku maume haria nja na mwike haraka praise ito na tunataka tuchangamke hebu twende pale nje praise hebu tuchangamke kabisa spouses wenye wako tutoke pale nje kanisa tusimame tunataka kumkaribisha wa Gojiri back again 5 months 6 months down the line amegojeka amekuwa nyumbani Mungu ni mwema amepona tuko pamoja na yeye kanisa tusimame zote kanisa tusimame zote haya weroine tobe twajerie na weroine request ya wa Gojiri na family yothe irari nidoka hariwe ribora toina haha uguo but tuge ati ni weroine Mary Lincoln weroine studio tupe wimbo praise and worship tunataka kuigiza na dada wetu tunaenda kuigira na sister kwira Mwathani ni wega tuweke
Studio. Ngoja kidogo. Studio niwekee wimbo nilikwambia. Studio. Haya, ikia na hiyo wimbo. Elder Moses, nafikiria unaona vile tuko na shida. Haya, ikieni sasa.
no toruto ni Ngai na andu a Ngai mauge ameni. Our sister Mary yothe araikarire mucie mieri muingi atathie nie kanitha ne ngomwira muthenya wa muthi gutire kindu kiega ta kuiguithania na mwathani tondu muthuri uyu muramuona na ni session kraki witu ihinda riri renda gikeno wiri uria arutaire mutumia wake okoro mucie ucio ndwari wendo gutingiri mucie ona uyu ni angiathire auge ni ndanoga ni nguthie wira uria tungatite mutumia wake naguo nie ndire ndona na twandikiri mifango yothe ya ngomere ne kirio ndungata cia Ngai mungirora na muthikiririe muru wa ithe witu sometimes back akiamba kugurara guoko mutumia wake nake aragurara kuguru twakanja maroho mothe moru magutuma family ya Ngunjiri atwara injiri na mbere tuge amen. Shaitani na mawira maku mothe twagutangathira kigongona-ini giki nduri na wira nawe mukume nawe wa toho Shaitani kwisha wewe. Hawa ni wa Mungu na watakaa kwa Mungu milele na milele daima, tuseme amen. Na ndiposa siku ya leo tunakuja kusema Ngai niekite arathiaga na miti iri nie no hote kuga hanini uguo i tondu ni aratakwa na ni ndiathiaga muno kumarora no riri acia atwira ukahanini haha ukahanini uguo Ngai ni mwega ona hau hatigarite ni urahona in Jesus name. Ni muranoga ni kurugama aratuire ikarite thi ndangirugama Ngai woi guthie na gucoka tamakati hinya waku kana wakwa ni hinya wao chedia kuga macio mangĩ nĩ maroka ikaraide. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndiũĩ ngiuga atĩa no ndĩrenda gũcokeria Ngai wakwa ngatho muthenya wa mũthĩ nĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩngĩ ndĩna kũgũrũ gwakwa ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ no ngũkinya o rĩngĩ ũrĩa ndĩrakinyaga nĩ ũndũ wa harĩa Ngai andutĩte he handũ hakinyĩte ngona ta itagekĩra kĩratu no rĩu ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩngekĩra nginya iria ndĩrekagĩra nene. Ndĩrenda gũcokia ngatho kũrĩ kanitha na makĩria ona kũrĩ elders na chairman mambĩtio nĩ chairman na mũtungatĩri nĩ tondũ ũrĩa mandorete. In fact ndĩ haha mbere yanyu ngiuga atĩ mũtungatĩri nĩ tarokaga gwakwa o wiki ona rĩngĩ agathiũrũrũka makanitha mothe na no arĩkinya gwakwa ona no Sunday atokire nake Elder Karanja atũraga gwakwa onake o wiki mieri ĩyo yothe mũraigua njikarĩte mũciĩ na ndarĩ anoga kũrehe matunda o mande na agagũka agatũma anyaga. Ucio nĩ wendo mũnene mũno. Elders wamekuja kanitha muwa mwe kanitha wa wendo nĩ mũnyonetie wendo. Hakimu menionyesha mũnyonetie wendo mũnene mũno tondũ ona andũ amwe tũrageithanagia na gũkũ nja ndireciragia no macarie njĩra ya gũka gwakwa amwe marahũragĩra thimũ makanjĩra ndĩrenda gũka gũkuona o ngeithi tu cia haha nja kanitha na nĩ makinyithĩtie magũrũ gwakwa mieri ĩyo yothe ndũrĩte mieri ĩyo 5 ndirĩ ndaga mũndũ ona ira no kũrokire ageni amũkĩrai ngatho na gĩkeno na hau mwahanda gĩkeno gĩakwa ona inyuĩ mũgakĩgetha ũguo mweka wendo ũcio mũnene mwahanda thĩinĩ wa mũciĩ wakwa ona inyuĩ kwanyu wendo ũgakorwo kuo nĩ tondũ nĩ mũnyonetie wendo. Twĩna mũthuri wakwa nĩ tũcoketie ngatho na makĩria ona mũthuri wakwa kũnyitĩrĩra ndarĩ atiga ona mũthenya ona ũmwe nĩ aratĩraga kanitha na tũgatinda nake mũciĩ.
na ndarĩ andiga, ona ndarĩ andiga itarĩ na mũndũ, tondũ ndingĩrahotire ona kuoya gũthiĩ riko njoke na cai, tondũ no nginya ingĩrathire na mĩtĩ ũguo, na rĩu nĩ itarĩ nayo, ndĩna mũtĩ ũmwe tu, na thaa ici ona ndiraingĩra naguo haha. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, nĩ mũngegetie na nĩ mũngegetie, na mshukuru sana sana sana. Njũkĩte haha na maithori ma gĩkeno na ti maithori ma ruo, nĩ ngereire ruo rũnene mũno mũno, ona makĩria ona gũthiĩ thieta na gũcoka kuma. Ngai wa muoyo amũrathime, nĩ mahoya manyu, amen. Tukuga atĩa twĩ mbere ya Ngai? Tukuga atĩa twĩ mbere ya Ngai? Tukuga atĩa twĩ mbere ya Ngai? Rugamai tuine tendereza. Rugamai. Oya guoko gwaku kuorio. Jesu nĩ tũgũkũgoca we Jesu, Jesu ga tũrũmĩka Ngai Jesu akame yakuĩtheragia mĩyanda kũgũgoca Mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũnduta mũtondũ-inĩ wa mĩyaitagia tire kwĩruta niĩ kana ndutwo nĩ mũrata warĩ wakwa nĩ tũgũkũgoca we Jesu, Jesu ga tũrũmĩka Ngai Jesu thakame yakuĩtheragia mĩyanda kũgũgoca Mwathani. Karai tucokie ngatho tuge nyina Mboi thengio muno muno muno. Sister cia nyina Mboi, sister cia nyina Mboi ikinya rĩmwe mbere, sister cia nyina Mboi ikinya rĩmwe mbere. Andũ acio matũire mũciĩ kwa mwarĩ wa nyina, na kũrĩ andũ mataranagĩria gũkũ maciarirwo hamwe, mationanaga, matuanaga mata, ona mũndũ ndarĩ thimũ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Acio matũire mũciĩ ũcio wao wa sister yao. Ũngĩmona gũtirĩ kũndũ matangĩthiĩ gũthiĩ gũtungata mwarĩ wa nyina. Kĩũria wĩyũrie, we no ũtungatwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa? Mũrũ wa nyũkwa no agũtungate? Brother, ndanoka bro. No, we no ũtungatwo? Wambui nena mũciĩ wake atũire, Wambui ikinya rĩmwe mbere atũire kwa mamu wao, atũire kwa mamu wao. Nĩngũhũrĩra mũthuri waku thimũ after this ndĩmwĩre thengiũ nĩ gũtungata mamu wanyu, nĩ tondũ mũndũ nĩ agiragio nĩ mũthuri wake kamwe na ndũgathiĩ nĩ ndakũhikirie. Thengiũ na mũrata wao kuma Thĩka ũcio matũire mũciĩ ũcio. Ngai mũrathime na mwĩke wega, mũtikanage mũtũragio nĩ Ngai. Wendo ũcio sponsors aitũ, thengiũ nĩ ũrĩa mũnyitĩrĩire ũmwe wanyu. Ngai atũrĩa mwendete na tũrĩa mũnyitĩrĩire, na mũtikanone ũru na mũtikanone thĩna. Ngai mwana wanyu. Baba wabo ende your son Mũrira ũyũ nake atũire kũu, nĩ mwana wao akĩroho atũire kũu ũguo, na nĩ etĩaga torĩa nani wakwa etĩaga nani haha, nake ũyũ nĩ etĩaga na baba wao atũire mũciĩ ũcio. Nĩ tũgũcokia ngatho na nĩ kũgĩa nginya ciana njega igĩtĩo, matũiguaga, matũcugurikagĩra, ona maheraga na manyihaga. Ngai amũrathime inyuothe. Ndĩ kĩgongona-inĩ niĩ ndauga mũrathimo nĩ Ngai, mũtũrie mwaki, mũtũrie wega wa kĩrathi wa Ngai na wega wa Mwathani mũigane. Ndiũ kana Mr. Heo ndũkuga ona tũngĩthũkia ndagĩka ithano cigana ũna rĩ, ngoma nĩ aconoka tondũ aroi nyina Mboi ndagoka gũkũ rĩngĩ. Praise God. Mali ngiuga mothe nĩ ta Mario nĩ marĩ ithe witũ, ũguo atu Ngai amũrathime. Na njũĩ gũtirĩ ũndũ ũtũkoraga Ngai atakoragwo aũĩ, na gũtirĩ werũ Ngai angĩtũgereria atakũmenyera riumĩrĩro ritũ. No ũkorwo wĩ werũ mũhiũ mũno, no riumĩrĩro nĩrĩona Ngai. Kama vile dadangu amesema ama mke wangu, Bwana abariki sana kwa upendo wenu mwingi na karaja mchungaji vile wote ametaja, na wengine labda hajagusa upendo wenu kwa njia kuu. Tutasema tu Bwana akubariki, Bwana azidi kuangazia
uso wake. Ule wothe kundanagia tumai mwandiko maugaga akinageka atia. Koguo ni kuhanda muhandite, na wakati wenu wa kufuna Bwana atabariki wakati wake, na mtafuna furaha, mtafuna upendo, mtafuna mambo mengi ambayo si ya kuhofia roho zenu, lakini ni ya baraka kwenu nyinyi wenyewe ya familia zenu, na Bwana abariki sana. Amen. Ikaraithe nkawitwa murathime na mweke wega. Ikaraithe. Kwaya.
Thank you choir. Niko tuinira wega guo. Riu ni twakinya kahinda kangi ga kuhoera ciana na tugutongorio ni Oda Ngujiri. Ciana ni cirehwo haha mbere na iria ciguku ciuke. Watoto wakuje. Ciana ciuke na hitwana. Studio tuweke Apostles Creed tunapoandaa watoto kukuja. Ciana ni ciuke. Uliye na mtoto tafadhali harakisha. Mtoto wakuje. Mtoto wakuje hapa mbele. Mtoto wakuje hapa mbele. Mkaeni hapo. Kujeni watoto. Sasa tuliye na watoto tuharakishe. Sasa tuseme Apostles Creed. Tusimame tuiga wetekio. I believe in God the Father Almighty, maker of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, and dead and buried. He descended into hell. The third day he rose again from the dead. He ascended into heaven from the hand of the God the Father. From there he shall come to judge the living and the dead. Believe in the Holy Spirit, the Holy Christian Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Muthamaki tugucokeria ngatho ni tondu wa ciana ici tukihoya Mwathani ucirathime tukajova Ngai tugucokia ngatho makiri ni tondu wa ciari aya macihaririirie na magetikira guceria kigongona-ini otaguo wathanite. Riu ni tukumahoera ugi ona utauku Mwathani umateithie makorwo magikura makorwo menaguo nigetha magika ciiko iria ciothe marikaga mena ugi uyu na utauku uyu na nigetha makure makiendagwo niwe na makiendagwo ni andu nacio mbara ciothe cingiambikwo iguru riao ni ucio muru. Mwathani thakame yaku ecirigiceirie gutiri hingo shaitani akahota na mbara iguru riacio. Riu tukumahotha hariwe nigetha Mwathani umarathimage riria aria mari thukuru magithi thukuru na magicoka aria mari mucii mataumaga mucii makoragwo na aciari kana aria mehokeirwo. Mwathani tukiuga umarathimage na umareithagie niguo kigongona-ini giki Jehova Ngai itikira hinya waku na ugiteri waku Mwathani ukoragwo uri hamwe nao. Ni kuri angi matari ikaro-ini giki angi ni makoro mari arwaru okoragwo the mari ukirathima ciana ici Jehova Ngai tuika ona akumarathima ona angi tondu itumi itiganite Jehova Ngai ona aria mari kuri irathini othe Jehova Ngai ukirathima ya toko Jehova Ngai utuika kumaririkana na mwaciari aya Mwathani tukimahoera maundu mega aya wihokeire gukorwo makimarera makimahe irio makihe nguo cia kwihumba makimahe handu ha gukoma. Jehova Ngai no tuka kumarathima ndumagare uria Mwathani rathima aciari aya ona ihundukiro Jehova Ngai na makiria mothe twetia wendo gatagati-ini ga ciana ici na aciari aya. Riu witikio o thiini wa Jesu Kristo muno kiitu bata kuhoya na twawitikia. Halafu ciana ici nene nitwahoya itwaro cha school tigare mari moko-ini ma aciari ao aya angi twamuthaitha mathi cha school kwina ucuru na kwina githomo reke mathie kuu. Thank you Elder.
nĩ kahinda kangĩ ga kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ na tũgũtongorio nĩ Elder Ruth. Elder, karibu. Praise God, church. Praise Him again. God is good, and all the times, and that is His natural nature. Wathani wa amũrathime na atwĩke wega. Turn to your neighbor, mwĩre tiga nĩ Ngai. Mwĩre tiga nĩ Ngai. Wathani agocwo. Tiga nĩ Ngai tũtingĩrĩ ha nĩguo. Tiga nĩ Ngai tũtingĩũka kũmũinĩra. Rĩu rĩ twĩtĩkĩre ũrĩa kũhanĩte ona twathiĩ thĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩoĩ mau mothe. Mwathani agocwo. Twĩtĩkĩre ũguo ekĩte agethaga nini na nene ona yo ngĩthi mũgũnda ũthia kũgetha kĩrĩa wenda nĩguo. Twĩtĩkĩre ũguo ũrĩa kũhana na njoke njuge nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũigua marĩa matũthiũrũrũkĩirie tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ na chairman na elders twamũnyita ũgeni mũigue mwĩ karibu mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthoma tũkĩgoca ona tũkĩinĩra mwathani agocwo. Na njoke njũrie kana twĩna mũgeni hihi ũngĩkorwo atũcereire atarĩ akorwo na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ, please no arũgame nĩguo tũmũkaribishe ta kanitha. Ageni, Bwana asifiwe. Nĩndona twĩnao kwaya. Na arĩa mekũigua no mathomage na ithuĩ haha thutha nĩ mũkuona athuri nĩguo mũingĩrio mabuku-inĩ ma kanitha witũ. Na arĩa hihi megũcoka mathiĩ kwao twĩta kanitha nĩ twamũtũma na ngeithi Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Rĩu ĩngĩ nĩ twĩna covenant renewal mũthenya wa Sunday na nĩ tũramenyithio nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani, koguo twĩharĩrĩrie na gĩgakorwo services ciothe igĩrĩ. Mwathani agocwo. Alafu niko kakorwo na lunch on 23rd Sunday wega ĩngĩ kabuata tũgĩũka kũrugũria thimu itũ ya mwaka ũyũ na gakorwo ithaa kenda o ta ũrĩa mũĩ ya Paris level. Koguo ithuothe nĩ tũrorio na gĩtĩo tũgoka nĩguo tũnyitanĩre nĩguo tũmenye kĩrĩa gĩgũtongoria mwaka ũyũ. Tũgacoka tũkamonyithio twĩna ũmwe witũ Lucy Njoki Thuo, member wa Women's Guild wa Bahati District na no wa Health Board nĩ arĩkĩtie gũtũtiga na nĩ tũramenyithio atĩ gũciĩ gwake nĩ kũracemanio na Bahati District tũkamũcokeria ngatho tondũ kuma ũhoro ũcio rĩrĩa wahanire gũtirĩ kwaga mũndũ nĩ gũcemanagio hwaĩ-inĩ ona Women's Guild officials na andũ angĩ nĩ matũtuĩkĩte a gũka. Koguo mũthi na mbere na gũtũnyitĩrĩra na nĩ tũrerwo nĩ gũgakorwo na memorial service Wednesday. Koguo ithuothe nĩ tũrahoywo tũgoka. Mũthenya wa mathiko nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo wĩ wa Thursday na kwahoteka tũgathiĩ Lang'ata, inyuothe mwĩ karibu. No ndĩmwĩhoe tũrũgame tũgĩe na 1 minute of silence nĩ ũndũ wa mũthirito ũcio witũ na mũmemba witũ na twĩre Ngai ũndũ nĩ ũndũ wa mũthuri wake na ciana ciake nĩguo Ngai amahe thayũ. Amen. Nĩ tũramenyithio PCMF nĩ magathiĩ gwake rũciũ nĩ ũndũ wa kũhoya na Bahati na mũgamũka makora kuo na tũkahoywo rĩngĩ ithuothe. Gwake nĩ haha nĩ wa Bahati District na gwake nĩ Soweto police post. Kũrigania na police post nĩ harĩ thibitarĩ wĩtagwo PhD. Kwao nĩ hau thutha tũkehoywo na gĩtĩo tũgathiĩ. Nĩ ndamwĩra meni nĩ magathiĩ ona Women's Guild ona no mabangĩte gũthiĩ kuo on Tuesday na nĩ twandĩkĩirwo woro-inĩ. Koguo rekei tũnyitĩrĩre mũthirito witũ kinya ndagĩka ya mũico. Mwathani amũrathime.
Health board nayo nĩ marerwo macemanie ũmũthĩ after Kikuyu service. Twĩna mwana ũrĩte na nĩtũkuonio na gwĩciria na Lusethuo nĩtũngĩonio arĩa matamũĩ. Lusethuo studio. Ucio nĩwe Lusethuo. Sunday arĩ gũkũ na akĩgoca mũno. Sunday wengĩ nĩ arwarĩte na agathii akona health board. Na oigire oke agoce akĩũka gĩkiri service na gĩeterera kĩgoco akiuga arenda gũconora ngoma amuonie we ndarĩ kũndũ aramũroria mwathani agocwo. No naguo wendi wa Ngai no nginya ũkĩrahingire noguo nĩguo kũrahanire. Arĩa matoĩ Lusethuo nĩ ũcio na nĩ wa Mwan's Guild. Nĩ tũrĩ ningĩ mbica ĩngĩ tũgwĩkĩrĩrwo ya mwana ũrĩte aretwo Daniel Kamau Karanja. Orire mweri 6 mweri wa 2 Moremu. Nĩtũkũmuona nĩtũrarena nguo icio mũrona hau. Nĩtũrahoywo na gĩtĩo. Mũndũ ũngĩkorwo amuonete no ige na tũkaheo namba ciake 0715 325 084 kana 0723 897 445. Nĩarerwo nĩ mũndũ kĩrĩa nĩ mũndũ kuga atĩa ti mũndũ wĩ mũno mwathani agocwo. Nĩ mũndũ mentally koguo ũrĩa ũngĩmuona no tũteithĩrĩrie family ĩyo. Tũrerwo ũhoro admin's office nĩtũraririkania atĩ gũkũ ũmũthĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ arutĩirwo wĩra na nĩ arenda kuoya kandi yake kana akorwo ena ũndũ ũngĩ angĩenda kũmenya wa kanitha gũkũ no amuone twarĩkia gĩthomo gĩa Gĩthũngũ gĩa Gĩkũyũ gĩa Gĩthũngũ nĩ gĩthirire. Baraka nayo nĩtũrarwo to meet after Kikuyu service kĩrathi-inĩ kĩmwe Tumaini. Onayo nĩtũrehoywo tũcemanie thutha wa Kikuyu service. Tũgacoka tũkamenyithio kuma kwĩ Embakasi West atĩ kwĩna basarĩ ciraharĩrio kũheanwo na ikũheanwo arĩ February mwaka ũyũ tũrĩ. Koguo arĩa marĩ akũu mũharĩrie indo cianyu mũthenya ũrĩa gũtangathwo nĩtũgaiteithĩrĩrio na basarĩ. Bwana asifiwe. Mothe nĩ maitũ na mangĩũka mangĩ no tũkũmenyithio. Nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria mwathani amũrathime. Thank you elder. Maũndũ macio mothe nĩ maitũ na nĩ mega. Rĩu nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũthikĩrĩria mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire na ithomo ritũ rĩa mbere rĩrauma ibuku-inĩ rĩa Ndari 13 mũhari wa 25 kinya mũhari wa 33 na tũgũthomerwo nĩ Anne Wambũgũ. Ithomo rĩu rĩa kerĩ rĩrauma ibuku rĩa Aroma 8 mũhari wa 12 kinya 30 na tũgũthomerwo nĩ Esther Gathuru. Karibuni. Otoguo twaigua ithomo rĩa mbere tũrarĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Ndari 13 kwambĩrĩria mũhari wa 25 nginya 33. Mũgũthomerwo nĩ Anne Wambũgũ na ngũthoma ndĩ mũhonoku. Magĩgĩcoka moimĩte gũthigana bũrũri ũcio manina matukũ 40 magĩgĩkinya kwĩ Musa na Harũni ona kĩrĩndĩ gĩothe kĩa ciana cia Isiraeli o kũu Kadeshi werũ-inĩ wa Parani. Nao magĩgĩcokeria Musa na Harũni ona kĩrĩndĩ gĩothe kĩa ciana cia Isiraeli ũhoro ũrĩa monete magĩkĩmonia maciaro macio ma bũrũri ũcio. Magĩkĩmũhe ũhoro makiuga atĩrĩ, nĩtwakinyire bũrũri ũcio watũtũmire na ti itherũ nĩ bũrũri wĩ iria na ũkĩ, namo maya nĩmo maciaro maguo. No rĩrĩ andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio mena hinya mũno na matũũra mao mairigĩirwo na hinya na nĩ manene mũno. Ona ningĩ nĩtũronire ciana cia Anaki kuo. Amaleki matũũraga bũrũri wa mwenda wa Uthini. Onao Ahiri na Ajebusi na Amori matũũraga irĩma-inĩ. Nao Akanani matũũraga rũgĩki-inĩ rwa iria.
ona hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani. Na rĩrĩ, Kalebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa, akiuga atĩrĩ, rekei twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩ gũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtooria. No rĩrĩ, andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ, aca, tũtingĩhota kwambata tũkahũrane na andũ acio, nĩ ũndũ nĩ matũkĩrĩtie hinya. Magĩgĩtwara ũhoro mũũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganĩire ciana cia Isiraeli ũtariĩ. Makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio tũcangĩte tũgĩthigana rĩ, nĩ bũrũri ũrĩ na andũ akuo ũkamanina biũ, na andũ arĩa othe tuonete kuo nĩ andũ mena ciĩga ndaya mũno. Ningĩ nĩ tuonete kuo andũ maigana marimũ, ariũ a Anaki ona a kĩruka kĩa Amefiriti, na ithuĩ tũkĩona ithuĩ ene tuonaga tũhana ta ndahi, onao magĩtuona rĩ, ũguo noguo monaga tũtariĩ. Mwathani arathime kiugo gĩake. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, Romans chapter 8 kuma kamũhari ga 12 nginya 30. Romans chapter 8 from 12 to 30. Tũthome. Tondũ ũcio ariũ a Ithe witũ rĩ, mĩĩrĩ itũ tũrĩ na thiri nayo, atĩ nĩguo tũtwaranage na maũndũ mayo. Nĩ ũndũ mũngĩtũũra mũtwaranaga na maũndũ macio ma mwĩrĩ, no mũhaka mũgakua. No mwatũũra mwĩriragĩria ciĩko icio cia mwĩrĩ na hinya wa roho, o ta arĩ gũciũraga rĩ, no mũtũũre muoyo. Nĩ gũkorwo andũ arĩa othe matongoragio nĩ roho wa Ngai, acio nĩo ciana cia Ngai. 15. Amuma mũtiheirwo roho wa gũtũma mũcoke kũigua ta mũrĩ ngombo mwĩtigagĩre. Mwaheirwo roho wa gũtũma mũmenye atĩ mũrĩ ciana ciake cia kwĩrererwo, na nĩguo ũtũmaga twanĩrĩre tũkoiga Abba, Baba. 16. Roho Mũtheru we mwene nĩwe mũira hamwe na maroho maitũ wa gũtũmenyithia atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Na rĩrĩ, okorwo tũrĩ ciana ciake, ningĩ tũrĩ a Ngai. Tũrĩ agai a Ngai, tũgagĩtuĩka tũrĩ a gũkĩnyariranĩrio hamwe na Kristo. Ũguo nĩguo tũtariĩ, kũngĩgĩtuĩka atĩ nĩtũnyamarĩkanagĩra nake, nĩgetha tũkahota ona kũgwatanĩra riri nake. 18. Amurĩ, ngĩkĩona atĩ mĩnyamaro ĩrĩa tũgĩaga nayo hingo ĩno tũrĩ ndĩrĩ kĩene ona hanini, ingĩgerekanio na riri ũrĩa tũkĩguũrĩrio ũtuĩke witũ. Tondũ indo ciothe iria ciombirwo itũre o cietereire kũguũranĩrio gwa ciana cia Ngai, igĩcũthagĩrĩria irĩ na mĩto mĩnene. Nĩ ũndũ ciũmbe icio, na tondũ ciathĩrĩirio atĩ itũre cigĩte kĩene rĩ, itiathĩrĩirio ũguo ciĩyendeire cio nyene, no nĩ ũndũ wa ũrĩa ciathĩrĩirio cikare
ũguo kũrĩ na wĩrĩgĩrĩro. 21 tondũ ũcio ciũmbe icio nyene no ikohorwo ciume ũkombo-inĩ wa ũhoro wa kũbutha ikinye ũhoro-inĩ ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo ona hanini, no ũrĩa wonekaine na riri ũrĩa ũkaheo ciana cia Ngai. Amu nĩ tũĩ atĩ ciũmbe icio ciothe o nginya rĩrĩa itũire icayaga o hamwe ikĩigua ruo ta rwa mũndũ wa nja akĩrũmwo. Na tocio ciki, no rĩrĩ ithuĩ arĩa tũrĩ a mũtũrio wa maciaro ma roho, ithuĩ ene no tũcayaga ngoro-inĩ citũ thĩinĩ, o twetereire ihinda rĩkinye rĩrĩa tũgakorwo twĩtĩtwo ciana cia Ngai, na nĩyo hĩndĩ ĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩgakũũrwo ũkombo-inĩ. Nĩ ũndũ rĩ, twahonokirio harĩ na wĩrĩgĩrĩro, no rĩrĩ kwĩrĩgĩrĩra kĩndũ kĩoneku rĩ, kũu ti kwĩrĩgĩrĩra kũrĩ. Amu kĩndũ mũndũ ekuona rĩ, angĩcoka gũkĩrĩgĩrĩra atĩa? No twakũũrwo nĩ twerĩgĩrĩire kĩndũ tũtekuona rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gweterera tũgeterera o tũkirĩrĩirie. 26 o ũndũ ũmwe Roho nake nĩ atwaragĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya, nĩ gũtuĩka tũgĩkoragwo tũĩ ũrĩa twĩrĩgĩrĩirwo nĩ kũhoya, no Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka nĩ ciugo. Nake ũrĩa ũturagia ngoro cia andũ nĩ amenyaga ũrĩa Roho ekwenda kuga, nĩ gũkorwo athaithanagĩrĩra andũ arĩa amũre kũringana na ũrĩa Ngai endete. 28 ningĩ nĩ tũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundĩire ekire. Ekire maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe marehagĩre kĩrathimo. Nĩ gũkorwo andũ arĩa emenyereri o tene nĩo oreire o tene matuĩke kũhananio na ũrĩa mũrũwe atarĩ, nĩgetha ũcio atuĩke irigithathi rĩa andũ aingĩ a ithe ũmwe. 30 na nĩyo ya mũico, nao acio orereirie ũguo rĩ o tene nĩo ningĩ etire, nao acio etire ningĩ nĩo atuire athingu, nao acio atuire athingu nĩo ningĩ ekĩrire riri. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa Mwathani arathime ciugo ciake, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Niĩ ngũthomaga nĩ Esther na nimeokoka. God bless you. Thank you. Athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo mwaki waku tũrehere nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria ngoro citũ nĩ ũndũ wa kiugo. Praise and worship. Tuongoze. Mwathani we ũhonokanagia mwaki waku ũtũrehere ũikũrũkĩrie kĩrĩro gĩaku mwaki waku ũtũrehere
mwaki waku ututherere ukamwathani uingire ngoro-ini citu nigetha waranirie hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nikĩo twahoya amen. Ikarai thĩ mũrĩega rĩngĩ njoera tu guoko gwaku na igũrũ ũguo ũkeithie mwathani agocwo. Njĩtagwo Ann Wanjirũ wa Mũhoro na Kahoro amen. Ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani na nĩngenete nĩ gũcoka Sociani. Praise the name of the Lord. Thomaga kanitha wa PCA Kahawa Sukari ndicenjetie na ndĩ mwega. Family yakwa ĩmwe gũkũ ngwĩciria iretu nĩ mathire kũrĩa kwa yuthi no nĩ mamũgeithirie ona mũthuri wakwa nĩ atũmanire na ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Thank you so much. Ciugo iria itũtongoririe itwĩrire tũcoke kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩrũmu. Ĩro cioke coka kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩrũmu. Return to your stronghold. Praise the name of the Lord. Today I want to speak about restoration through hope. Gũcokererio nĩ Ngai na njĩra ya kĩĩrĩgĩrĩro. Amen. Mrs. Gojiri, Ngai nĩ akwendete na nĩ ũgũtungata. Praise the name of the Lord. Elder Gojiri nĩ watũma njite maithori tondũ niĩ ndaiguĩra ũhoro ũyũ haha na ndaigua ndĩ very sorry nĩ tondũ dada ĩno nĩ ya magegania. Praise the name of the Lord. Gũcokererio nĩ Ngai na njĩra ya kĩĩrĩgĩrĩro. Restoration through hope. And the Lord was speaking to the children of Israel. Hĩndĩ ĩrĩa makinyĩte handũ makaga kĩĩrĩgĩrĩro, hĩndĩ ĩrĩa makinyĩte handũ makorwo nĩ mwĩhoko, marĩ werũ-inĩ na magĩthiĩ agĩatha Musa athuri andũ a gũthiĩ gũthigana itũũra rĩrĩa marathiĩ. Praise the name of Jesus. Na Musa agĩthura andũ arĩa mathiĩte gũthigana itũũra na akĩmera mathiĩ makarore nĩgetha tũtanakinya kuo tũrore ũrĩa kũhana. Tũrambĩrĩirie mwaka wa 2025 na mwathani nĩ arenda twambe tũcũthĩrĩrie kũrĩa aratũtwara. Amen. Ĩra ũcio ũngĩcũthĩrĩria kũrĩa Ngai aragũtwara, tiga kũrora kũrĩa ũroimire gũtirĩ na bata, tiga kũrora gĩconoko kĩrĩa ũragereire gĩtirĩ na bata, tiga kũririkana maithori marĩa ũrarĩrire matirĩ na bata. Cũthĩrĩria kũrĩa Ngai aragũtwara nĩ tondũ nĩ aharĩrĩirie gũgũcokereria. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. The Lord has purpose to restore you to your stronghold. Ngai witũ nĩ egũgũcokereria mwĩrĩ waku ũgĩe na hinya ona gũkĩra ũrĩa warĩ mbere. Kwa Ngai witũ nĩ ekũmũcokereria ona mũine na hinya ona mũine na mayo ona gũkĩra ũrĩa mũrainaga. Hallelujah. Rekei tũhoe Ngai witũ acokererie. Praise and worship. Semeni amen. Semeni amen. Nĩngwenda kumbũra praise and worship na mũndekere. Amen. Ithuĩ nĩ mũnyendete kana nĩ kwĩyugithia mũreyugithia to mũrauga ta mũratigia? Nĩ mũnyendete ngamũrehera mahũa? Hallelujah. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrire gũkũ na twambĩrĩria kũina praise and worship, niĩ njĩrire ciamani andũ arĩa mainithagia gũkũ meku, anjĩra no aya, ndamwĩra aca tio. Nĩ ũrĩ waingĩra gwaku ũgakora mũtumia waku na mũtũrĩte nake mĩaka 10 ona kauga ayo mothe tiwe, mũthĩ ũrĩa aranyambararĩria kanua tiwe, mũthĩ mũthuri ũyũ ũrĩa akirĩte tiwe. Rĩu ũmũthĩ andũ a praise and worship matinyuĩ egũthiri atĩa kana nĩ wendo? Praise the name of the Lord. Mwathani aromũcokereria that you may go back to your stronghold. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai witũ arocokereria kanitha wa PCA Sociani. Ngai witũ arocokereria ũtongoria wa kanitha ũyũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mathire gũthigana itũũra. Maandiko inasema ya kwamba that the feedback that they brought forth, the report that they brought forth was not positive. Tell your neighbor, achana na negativity. Mwere achana na negativity. Wĩohore maũndũ mothe mataragwaka mwaka ũyũ. Wĩohore arata othe mataragwaka mwaka ũyũ. Wĩohore thiritũ ciothe itaragwaka mwaka ũyũ. Mĩcene yothe na mĩario yothe ĩtaraka ngoro yaku, ĩtaraka mũtũrĩre waku. Come on, jiokoe. Praise the name of the Lord. Why? The Lord cannot restore you while you are still carrying your baggage of negativity. Am I speaking to somebody? The Lord cannot restore you when you are still carrying your husband as a drunkard. Hello? Hey! The Lord cannot save your marriage when you are still confessing. No
Mwana wa ithe wito, weka uoga chini, weka negativity chini. Trust in a God of restoration. Trust in a God who can make everything new. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ona ngĩkorwo ũragũthirwo igũtha ũtakariganĩrwo, tarora ũcio ũngĩ mwĩre nĩ ndĩracoka rĩngĩ. Mũinaini ũguo mwĩre nĩ ndĩracoka rĩngĩ. Na ũkorwo nĩo maugire ndũgathurwo ciamani, mũinainie mwĩre nĩ ndĩracoka rĩngĩ na hinya mũnene. Hallelujah. Na ũkorwo nĩo maingĩrĩire mũthuri gwa gĩgũte, mere I am coming back again. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa ngomeciirĩtie nĩ akũnina, hĩndĩ ĩrĩa ngomeciirĩtie nĩ anina kĩheo gĩaku, nĩ anina mũciĩ waku, nĩ anina biacara yaku, this day I want you to declare, ngoma ndũrĩ kũndũ ndwarĩte, I am coming back again. Hallelujah. Andũ aya magĩthiĩ gũthigana itũũra, na hĩndĩ ĩrĩa mathire gũthigana itũũra, macokire makiuga itũũra nĩ rĩega rĩna ũkĩ na iria. So ciani nĩ kwega kwĩna mwathani aroheo goci. Praise the name of the Lord. Andũ a development mwĩ gũkũ, andũ a development mwĩ gũkũ, kaĩ matĩrire ũmũthĩ kame Judea, kaĩ othe marĩ a Judea. Bwana asifiwe sana. Kwaya mwĩ gũkũ, PCMF mwĩ gũkũ, Giroti mwĩ gũkũ, Elders mwĩ gũkũ. I want you to declare, so ciani nĩ mũciĩ wa maĩ na iria, na Ngai nĩ aratũcokereria. Nĩ tondũ andũ aya mokire makiuga atĩrĩrĩ, the land flows with milk and honey, nevertheless. Hello. Ndũkanetĩkĩre mũndũ agekĩra kiugo never. We mũtumia mũthaka no kaĩ ndũkanetĩkĩre. Ona Valentine ĩno ndũgetĩkĩre. Kwĩrwo gacuĩrĩ nĩ kega no kaĩ ndũgetĩkĩre. Ĩra Ngai ngwenda ũndũ ũranjaka, ngwenda ũndũ ũranjĩkĩra hinya, ngwenda ũndũ ũranjokereria, because it is your year of restoring me back. Hallelujah. Change your friends. Speak to somebody. Mwere cenjia arata. Cenjia arata. Ona angĩkorwo arĩa wĩna matiragwaka, angĩkorwo nĩ andũ akuga gũtingĩhotekeka, my sister, you will never move. My brother, you will never move. Tell the Lord, I need people who are growing. Ndĩrenda andũ marorete kũrĩa marathi, ti andũ akũndirikania atĩ nĩ ũraririkana ũkĩhika. Ingĩahikire tiga nĩ inyuĩ mũtinjokie gwitũ. Brother Wachira ndakaigue kĩu tondũ arĩ ũhiki-inĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani aroheo goci. Angĩkorwo ũgũtũũra na harĩa woimire, ndũrĩ hĩndĩ ũkona kũrĩa ũrathiĩ. Andũ aya hĩndĩ ĩrĩa mathire itũũra rĩrĩa, handũ ha gũthiĩ kuona ũkĩ, handũ ha gũthiĩ kuona iria, mathire kuona thũ ciao, Anaki na ciana ciake. Mwathani aroheo goci. Haha nĩ kũrĩ atumia, ona mũthuri angĩmarehera kahũa ka Valentine, handũ ha mone wendo, meũragia gekũheanĩtwo nũ. Nĩ kwaga kĩ? Rĩrĩ tondũ ndangĩgũra ekũhetwo nũ rĩu nĩgetha ndehere. Magĩthiĩ kuona ciana cia Anaki, magĩcoka magĩthiĩ kuona Jebusites na the Hittites na the Amalekites. Mwathani aroheo goci. Mathire gũconcentrate na thũ ciao. Tarora ũcio ũngĩ mũronanĩte, ndũkamake kana nĩ thũ yaku, mwĩre tigana na thũ ciaku. Mwĩre wega tigana na thũ ciaku. Mahĩtũke no thiĩ rũgendo. Ona angĩkorwo nĩo mambĩte kambe gwaku, tigana nawe hĩtũkĩre. Nĩ kũrĩ kũrĩa ũgũthiaga, nĩ makona nĩ kũrĩ kũndũ ũgũthiaga. Forget about your enemies. Praise the name of the Lord. The Lord had already destined the Israelites for the promised land, and so there was no business to do with their enemies. Am I speaking to somebody?
Mwathani aroheo goci. No gatagati-inĩ kao ĩra ũcio ũngĩ gatagati-inĩ kao nĩ kwarĩ na Kalebu. Mwĩra nĩ kwarĩ na Kalebu. Ona gatagati-inĩ ka ngarari ici, ona gatagati ka vestry no, ona gatagati ga kwaya no, ona gatagati ka kiroti no, Ngai no arĩ ambararia Kalebu. Ngai no ekwambararia Kaleb. Amidst the doubts, the Lord will raise a Caleb. Tell somebody, I want to be the Caleb. Tell somebody, I want to be the Caleb. Digo ikara hema-inĩ ciakwe nĩ ndarega kwĩonaga hana ndahi, kwĩonaga hana mũrebi, kwĩonaga hana thata. Nĩ ngũkĩra because I'm well able. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tugetekera kwegerekania makiuga matingĩthiĩ okera uge niĩ ngũthiĩ. Hello, I know my maker, I know my father, I know him that has called me. I am well able. Atumia rika rĩakwa matiraiga mĩciĩ thikũ ici, but I want a Caleb who will stand and say, neo mataraiga, mine will work. Come on. Hallelujah. Mine will. Amen. Hallelujah. Wegwatire. Mwathani aroheo goci. Caleb akirogama akimakiria. Tera ũcio ũngĩ nĩ mũndũ no akirie thũ ciake. Era ũcio ũngĩ no makirie. Ona ũngĩkorwo kwanyu mũciĩ maroiga mũtingĩaka, mũtingĩtoria, mũtingĩhona, nĩ mwarumirwo. I quiet them today. We are well able to overcome what was said against us. Praise the name of the Lord. Can you shout a better amen like you believe so? You can overcome. Tell somebody, I shall overcome. I am well able. Gotira makania maria moigirwo. Gotira makania bere kuhana atia. Patia mtu high five mwambie bere iko sawa. Bere iko sawa. Hata kama Kenya tunazungushwa. Tasafashikira eine. Bere iko sawa. Ona kaskwagaloke. Ona hena ni atia. Bere iko. Praise the name of Jesus. We have been subjected to futility as Christians, as a church, as a nation, as children of God, as sons that are adopted by the Maker. But I want to encourage somebody today, whether the world may change, remain a child of God. Tell somebody, remain a child of God. Ikenoge yakwa ni ati mwathani aroheo goci haria tukinyanetie ndire hindi ngekora family-inĩ icio cia kamundu gaka ni ndinaina nĩ inyuĩ mũraina na ngoro ciama nĩ roigua nĩo maina na ngoro mwathani aroheo goci. Praise the name of the Lord. No nĩ kũrĩ family ndekorire ĩrĩa itakarutwo nĩ mũndũ, ona andũ aitũ matikaduta, ona mũthuri wakwa ndakaduta, ona ciana ciakwa itikaduta, ona ũtonga ndũkaduta, ona ũthaka ndũkaduta. Ndĩ mũciĩ wa Kristo, ndaciarĩirwo kwa Ngai, na kũu nĩkuo ngũtũũra. Praise the name of the Lord. Ona ũngĩgatoba, ona ũngĩgathĩna, ona ũngĩkario werũ-inĩ, ndũkanoime family-inĩ ya Ngai. Come on. Sema amen. Sema amen. Andũ aya makĩona mahana ndahi, ĩra ũcio ũngĩ ndahi. Ni andũ aingĩ mũno maratungata Ngai ũmũthĩ, but they shrank back. Here there are people that can serve on this altar. Haha nĩ kũrĩ andũ mangĩrũgama na kĩgongona gĩkĩ chairman, mwake kanitha haha mũmake, mwake annex gũkũ mũmake. Gũkũ nĩ kũrĩ andũ mangĩruta mbeca, mũriganĩrwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo MMF debt. Hallelujah. No nĩ mekũnjire. Amen. Tondũ maroraga sociani, makona nĩ kwa andũ athomu. Am I speaking to somebody? Maroraga sociani, makona nĩ kwa andũ mebia
Am I speaking to somebody? Mararaga sociani mageciria ndi kwaria mambiriirie tene ta karanja. Hallelujah. Onawe orokire ira era ucio ngi onawe tiga kwehitha ta ndahi. Arise like a Caleb and come and build the work of the Lord. Praise the name of the Lord. Caleb akimera, we are well able. Ona makiuga tutigothie amerire, we shall go. Amen. Mwathani aroheo goshi akero magatwira atiriri that we are debtors not to the flesh. Ne todo twiciana cia Ngai. For as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Twiciana cia Ngai. We are adopted by the Spirit, and the suffering of this current time is not worth as compared to the glory that shall be revealed. Stand up on your 2 feet. Tell us you ge kugieka kwa ihinda riri. Tamwira kugieka kwa ihinda riri. Menyamaro ya ihinda riri. Kinyorori kia ihinda riri. Maithori ma ihinda riri. Gotire kendo kengerekanio na rithi uria Ngai agutuhumba. Na rithi uria Ngai ekuhumba. Na monyororio mothe. Na mochigerera igenyo. Na mwario horo wa maria ngereire. Na matikeiganana na rithi uria Ngai ekuhumba. Praise the name of the Lord. Do not focus on the sufferings. Focus on the glory. Come on, somebody. Do not focus on what your tears are like. People can size you. I do not makolo de ogu makolo de moigana. Na matio e moigana wa Ngai muturire-ine waku. Ene wajigua. Nyamazisha hiki tu tafadhali. I do not makolo de ogu. Magothime. Makoigera moigana. Ona makoige grupu ineno. Kana makoige rudo ineno. Kana magoikie hana. Ne todo makulora na moigana wa mwere. No matio oigana wa Ngai theine waku. Am I hearing me? Are you hearing my sister? Matio e Ngai ori ore theine waku. They don't know how big your God is. They don't know how big God can change things. Amen. Bwana asifiwe sana. Dukaneire na uige guo ya thi. Ero cio iga guo ya thi. Iga guo ya thi mwaka uyu. If you are to be restored, we must keep fear down. We are not of the ones that shrink. Amen. Hallelujah. Ithuĩ tũtirĩ arĩa macirinkaga, arĩa mahohaga, arĩa macokaga na thutha. We are called as children of God, and we are making it. The Lord is taking us back to our strongholds. Amen. Danoka doa geko ya tenaruo higete koria na konywa nano higete mahoya nidoka kuganewega gushokia gatho ni Maria ujekeire. Shamani ya dakika ithatu. Itodo Sunday ni covenant renewal. Bwana asifiwe sana. I want to hint what is covenant renewal. Ndimwira ne kwerohia kiriko giaku na Ngai. Ira ucio ne kwerohia kiriko giaku na Ngai. Mwira ne kwerohia kiriko giaku na Ngai. Okierohia kiriko giaku na Ngai. Okana kiheo gia kwira Ngai ne thank you ne tondu ne oigete kiriko na nie. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. I thought it is right that I mentioned that because we don't have any other Sunday, that we are coming to renew our minds and our hearts to God for this restoration. Please come prepared to renew your covenant with God. Ela oshoge dokanoke moko matheri. Olorewega mwela dokanoke moko matheri. Okawero ye kireko giaku na Ngai. Okamwere ne thengio. Okawera baba ne thengio. Ne todo ni urajereheria reke. Ne todo ni urabereria wero nanie. Ne todo ni uraheka hinda reke. I came to say thank you. Praise the name of the Lord. Ndumwena wega tiga guoya. Ona Sunday ndukanoke na guoya. Ona korwo tukwita murebi ndukanoke na guoya. Ndukanoke ta ndahi. Okata Karebu. Wabararetie moko. I want to renew my covenant with God. Hallelujah. We don't renew our covenants because we are saints. Did you hear me?
tutieruhagia irĩko citũ na Ngai tondũ tũrĩ atheru, tweruhagia irĩko citũ nĩgetha Ngai atũhe kanya rĩa kerĩ. Ĩno ũcio ũngĩ kanya rĩa kerĩ. Nginya inyuĩ mũhonokaga ta mũhonokete mũno, mũhanaga ta mumire matu-inĩ, Sunday mũgoka tafadhali mwĩtĩkĩre ndoka kwerũhia kĩrĩko gĩakwa na Ngai. Hallelujah. Ona we oinaga ta coro, Sunday ũgoka wĩnyihĩtie, wĩre Mwathani, renew me once again. Hallelujah. Restore me once again. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ watwarĩria. Nĩ wega Baba nĩ tondũ nĩ warĩria ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ. How I pray, dear Father, for the broken hearts in our midst, that you will rejuvenate them, that you will re-energize them, oh God, that you will give them hope, Abba Father, that though their hope is all gone, Jehovah, they may trust in you who is eternal. They may trust in your power. They may trust in your joy, that God, they can be joyful again. In the mighty name of Jesus Christ. Restore these marriages, Abba Father. Restore these businesses, King of all glory. Restore these lives, Abba Father. Restore this ministry, oh Jehovah. Restore this altar, King of all glory. Mwathani rekereria mwaki waku Jehovah. Oshine kigongona gĩkĩ Baba. Kĩrirũkage riri waku Jehovah. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We declare salvation. We declare deliverance. We declare restoration in the mighty name of Jesus Christ, our God and our Father. This year, dear Lord, we pray that God, you shall give them a harvest. Oh, yes, Lord. The Lord is saying that this year he shall give you a harvest, and he is going to fill his house because he is delighted in it. Etekiai Ngai ate mwaka ũyũ nĩmũgwĩka mĩcemanio ya nja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Sema amen. And I can see crusades here around this area that will bring a big harvest to the Lord. I can see a discipleship class that is full of new followers in the name of Jesus Christ. I can see new people getting raised to ministry in this sanctuary in the name of Jesus Christ. I can see some people that are going through some battles. I can see some leaders in this church that are going through some storms, not storms to finish them, but God is preparing them. And God is telling me to tell you this, that if Esther did not go through hell, she would have never made it to be a queen. I saw some storms that you are going through. Some of them are going through diseases. Some of them are going through some financial turmoils. The Lord is preparing you for a great ministry ahead. Please don't give up. Shekata kayanda rabazaya. Etekia gayotiga nenadina niarekwa. Yes, Lord. Thank you, Holy Spirit of the living God. Nyoto a Jesu. Etekia gai, etekia gai, etekia gai no mwehokewe. Are you there? You want to give your life to Jesus? We have not read a konekera mwathani muturire wako. Oya guoko na iguru tuhoe nawe. O hariori, you don't need to come here. Please lift up your hand. We pray together. Are you there? You want to give your life to Jesus? I'm speaking to you. Just lift up your hand wherever you are. We pray together. In Jesus' name. Are you there? My brother, my sister, are you there? You want to say, yes, Lord, I want to believe in you. Father, we thank you. We honor you. We give you glory. Thank you for speaking to us. I pray that this word shall grow in us,
This word, dear Father, shall go with us, O Lord, shall be repeated deep within our hearts, O God, as we meditate, as we go through our normal working days, O God, be together with us. Most, O Lord, strengthen us, O God, that you may continue to restore us to what you are making us to be. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. Ay, tumpigie makofi mazuri. Thank you, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩega gĩa gũteithia ngoro citũ, Ngai akũrathime. Rĩu nĩ kahinda kangĩ kega ga kũharĩria indo iria Ngai atũrathimĩte nacio iheo citũ tũkĩrehe nyũmba-inĩ ya Ngai, na tũgũtongorio nĩ Oda Charagu. Bwana asifiwe. Mwathani akumio ndi murathime na nijue nayo uri murathime. Ni mahinda mangĩ mega ma kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena kĩo moke na kĩo ha mbere na arĩa matumĩte through bibiru ona no moke tunyitane tũrĩ hamwe. Ona yo reharĩria ukai please tuthare mathaa. Tuhiye na no turahimisa ũhoro wa ciringi 10 cia development. Bacha icio nĩ nyandĩke ona nĩciandĩkĩtwo ũrĩa ũngĩtũma nĩcitarĩirie na ũngĩkorwo nacio no ũke nacio mahinda makinya ma maruta maya mangĩ. Kanitha tũrũgame please. Remena cio no mere Ngai ũndũ yamba hacia igũrũ wĩre Ngai ũndũ ũrĩa kwenda eke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Keitũhoe. Ngai mwega na mũigua tha mũmbi wa igũrũ na thĩ, twoka mĩaraho mĩega mbere yaku Mwathani tũgĩkũgoca tũgĩkwambararia. Nĩ warĩtie na ithuĩ Mwathani ũgatũrĩithia Mwathani na kiugo gĩaku. Nĩ ũtũhotanĩire Mwathani kiumia gĩkĩ gĩthirĩte, ona tũkona ũhotani waku thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ Papa Ngai mwega. Nĩ tũkĩte haha tũrĩ ndungata Mwathani, o tũrĩa twathĩte Mwathani tũkanengera na gĩcunjĩ gĩa 10 mbere yaku Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩguo twĩkĩte Papa. Tũrehete Mwathani tumenyete Papa nĩ ũtũrathimĩte na ingĩ, ona ũgatũrathima na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgatũrathima na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre na witũ. Twakũnengera ici Mwathani irute wĩra waku Mwathani. Na ithuĩ Mwathani tũramũkĩra kĩrathimo gĩaku, tũhote kwĩrigĩra ona kwĩrigĩra indo iria ingĩ ũtũtigĩirie Papa, no tũtware kũnene ũtũtheremie Papa. Hingũra mĩrango ya irathimo thĩinĩ wa mawĩra kũrĩa twandĩkĩtwo, thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, ona thĩinĩ wa mabiacara, ona kũrĩa tũrakũbatara makĩria rĩ, tũcerere Papa. Wĩ mwega na ũrĩ mũtugi, reke tũtũre tũrĩ aku kũna na tũtũre Mwathani ũtũrathimĩte. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie na watũigua rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo ũrĩa Mwathani na mũhonokia ngoro citũ tũhana twetĩkia. Amen. Arĩa mena ngatho no maragĩrie gũka. Thanksgiving. Arĩa mena ngatho Thanksgiving moke tũhoe hamwe. Family ya Ngũnjiri nyina wa Mbui na ngĩ nĩ moke tũnyitanĩre tũhoe tũrĩ handũ hamwe. Nĩndoka kuga nĩ wega, nĩndoka gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire, nĩndoka kuga nĩ wega. Ici nĩ ciana ciaku Ngai, ndungata ciaku Mwathani, ũringĩire ciama na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani aya manarĩra magĩgũkaĩra, angĩ manehinga nĩgetha Baba ũmonekanĩre,
angĩ mana gũkaĩra Ngai wa kĩgongona nĩgetha ũmaharũrũkĩre. Na rĩu Jehova tondũ nĩ ũringĩte kĩama nĩ moka gũkwĩra nĩ thengio. Nĩ Baba nĩ tondũ nĩ ũcoketie mahoya nĩ moka gũkwĩra nĩ wega. We ũtũgĩrĩte igũrũ makĩria nĩ twanyitanĩra hamwe nao. Twakwĩra nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ gũcokia mahoya ma ciana ciaku. Thengio nĩ kũmagiria maithori. Thengio nĩ kũmehereria gĩconoko. Thengio nĩ kũmahingũrĩra mĩrango. Thengio nĩ kũmahonia. Thengio Jehova nĩ gũconorithia mũcukani igũrũ rĩao. Thengio Jehova nĩ kũmathura. Thengio Ngai nĩ kũmacokereria ona kũmakinyanĩria Jehova rĩ ngumo na ũgociro gũcokerera. Nĩ twoiga nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha. Iheo ici Baba rĩ twaciamũkĩra Ngai kĩrĩ kĩheo gĩa gũkwĩra nĩ tũmenyete nama atĩ nĩwe wĩkĩte ũũ. Kirĩrĩria kũmekĩra manene, kirĩrĩria kũmambararia, kirĩrĩria kwĩonania mĩtũrĩre-inĩ yao, kirĩrĩria kwĩonania mĩciĩ-inĩ yao, kirĩrĩria kwĩonania ũtungata-inĩ wao, na matũre makũgocaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo twahoya. Nĩkĩo nguga ũrotũra ũgocagwo nĩ ngiri nĩ gĩkeno kĩingĩ we Mwathani wakwa nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ wananjĩka kuma wahonokia ndũrĩ wadirika tuge ithuothe ũrotũra ũgocagwo nĩ ngiri. Deacon. Na tugĩũka twĩna tumaini we are connecting ourselves to our altars. Koguo cio nĩ magũtigwo hanini na andũ a Baraka Zone 6 ona nĩ makũrehe thutha. Koguo twenda kuga acio nĩ makũrehe thutha wa kĩrĩa andũ a Tumaini na andũ a Zone 6 Baraka, please.
baraka soon 6 no moke mwena uyu andu atumaini tukiraga indo citu tukia ikigongona-ini. Gũcokeria ngatho Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa andũ atumaini ona baraka zone 6 gũka kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki mwega na nĩgetha Jehova ũtwarane nao mwaka ũrĩa ũrĩ mbere itũ. Mũthamaki matiũkĩte ũguo, they have come with something na nĩgetha nyũmba yaku nayo ĩyũrĩrĩrwo. Mũthamaki we ũyũrĩtwo nĩ tha twamahoera ate Ngai nĩ tondũ wa gũka kĩgongona-inĩ gĩaku ona nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩa mategete atĩ nĩ ũgũtwarana nao mwaka ũyũ Mwathani na magoka na kĩndũ kĩgongona-inĩ gĩaku. We pray Jehovah Father in the name of Jesus that they shall access the presence of God. Nĩ mekũ access presence yaku Ngai na nĩ tũĩ wega atĩ presence-inĩ yaku Jehovah nĩ kũrĩ ribate. May you set them free, O God, free from all bondages, oh dear Father. Maũndũ mothe marĩa mamaikarĩire nĩ tondũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani Ngai, may you set them free, oh Jehovah Father. Twahoya Jehovah mũthamaki wa thayũ that you may grant them supernatural power to face the challenges of this year, oh dear Father. Ne kugate Mwathani Ngai ona maũndũ marĩa megũka mwaka ũyũ, they shall be conquerors. Ne mekũhotana twadikria ya nĩ ahotani nĩ tondũ wa gũka na gĩcunjĩ gĩa kuga mwaka ũyũ nĩ marenda gũtongorio nĩwe. Twahoya nĩ ũkũmahotanĩra, gũtirĩ mũrimũ ũkũmahota, gũtirĩ thĩna ũkũmahota, gũtirĩ gũikarĩrwo nĩ mathĩna. You shall lift them up, O dear Father. You shall uphold them with your hand, O dear Father, your victorious hand. Manyite na guoko gwaku ũmatongorie no mahotanĩre na kĩo gĩcunjĩ kĩrĩa marehe Mwathani. Ndahoya ta ndungata yaku atĩ Mwathani marehe haha kiugo gĩaku gĩtwĩraga kĩrĩa kĩeheraga moko-inĩ maitũ gĩtieheraga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twahoya kĩrĩa gĩgũka marehete kĩehere moko-inĩ mao nĩ gĩkũruta wĩra back in their lives in the name of Jesus. Bless them and enlarge their territories. In the mighty name of Jesus, we pray and we give thanks. Access the presence of God. More access presence ya Ngai na mwenyitere the supernatural strength to face any challenges in the mighty name of Jesus. Deacon. Ngai mwega na mũigua tha ndũnogagio nĩ gũgwĩta ona ithuĩ Mwathani tũtinogagio nĩ gũtũũra gwaku. Nĩ tũkwenda gũtũũra gwaku kũna nĩ twathĩte tũtigoke nyũmba yaku moko matheri tũgoka na indo Mwathani guo tũrathime. Nĩ tũĩ Mwathani tũtiganĩirie kiumia kĩu nĩ twanĩte na ithuĩ ona kũrĩ kũritũ Mwathani ũtũhete na tũkona ũhotani waku igũrũ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩu twanengera na indo ici Mwathani itũĩtwo nĩ ndungata ciaku o ici ciathĩte itigoka nyũmba yaku moko matheri. Mwathani ĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra ici Mwathani cirathime na ciagĩrĩre thĩinĩ wa wĩra waku.
na ithuĩ mwathani gĩtuonekanĩre nĩguo tũhote gũkũrutĩra nyingĩ na gũtungata na gũtuĩka atana mwathani na indo iria ciothe ũtũhete. Twende kwĩnengera na kũrĩa mwathani tũtũmĩre ũrĩa ũkwenda rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo tũhana twĩtĩkia. Amen. Studio. This coming Sunday at PCEA Society Church, Covenant Renewal Sunday, hosted by our parish minister, Reverend Albert Gikonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the PCEA Society Church. We praise. Speaker of the Word, Reverend Henry Kaira. Covenant Renewal Service will be conducted by our very own Reverend Albert Gikonyo. PCEA Society Church, Oasis of Love. Mwathani arogoco nĩ twarathimo nĩ kanua nĩko kaugaga na ngoro ĩgetĩkĩra nĩ twarathimo wairĩngĩ nĩ twarathimo rũhĩ rwa mũtongoria witũ wa gĩthomo Tumaini district yothe Ngai amarathime na meke wega mũhunjia witũ Ann tũhũre iyo kũhũra continuous tũhũre mũhunjia witũ agarikia samuni yake ende wengi maundu meri kuona ni turatigirwo ni mumemba ucio witu ari guku Sunday we athirire Sunday ari kanitha mari fellowship Zuno ari kuo tuga ati mundu athie akuite gikuo giake na riu tondu riu no akiona ndakiri handu na hanini gucoka kuigua maundu ni matuika ni maritoha Tosokia gatho ni undu wa andu wa bahati majitwe ni dikoni wao Bernard where are you? Deacon on duty today, the coordinator Bernard the team responded wega muno Bernard nyocio the team responded very well Bernard uko thank you ningucokia gatho ni coordination ira wekire nayo ya uhoro ucio wekika ni agerie gutucaria kwa guothe tungionekana we appeared na twikora family ina ruo matekurigo ni ate guguthie atia na nitucokia gatho kwendaga onekane coordination yaku nginya Ngai matuini wike gongona-ini ni warikire coordination njega coka ukamuririkania uguo no okire haha uguo therefore we attended the place na ni twahoire na family yo na kwari kuritu muno kwari kuritu tondu nituigua mundu ni arwara muno na ni atutiga tukamenya riu ucio ni tumuohore nuguo uyu ndarwarire kwari kuritu but we thank God uguo aikarire muthenya wa Wednesday tugoka memorial na tondu ndaiguire kuria andu angi marauga ni mekubanga tundu twao it is not here. It is not a must to come. Muthenya Wednesday ti must guka no